Kuringana na gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi, metereire watho ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwarĩrĩrio mbunge-inĩ ya Kiambu gũthomwo rĩa mũico nĩguo atungati a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ nĩo Community Health Volunteers kana CHVs mandĩkwo wĩra nĩguo mahũthĩke gũtungatĩra mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. Andũ aya metagwo Community Health Volunteers ngwenda kuga nĩ andũ makoretwo makĩruta wĩra mwega na gũkũ Kiambu itũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩkĩte kũiyũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha twathondeka mũtaratara maingĩrio thĩinĩ wa payroll ya county nĩgetha mũndũ ũcio hagata gũkorwo atĩ nĩ aranyitĩrĩrwo nĩ county. Kũringana na MCA wa wodi ya Kĩnjabi Nyũtũ wa Mwere, watho ũyũ ũrĩ kĩrĩka-inĩ rĩa mũico na wona mbunge ya kaunti ya Kiambu yanjĩrĩria cikaro ciayo nĩ agatigĩrĩra nĩ wathomwo nĩguo ateithĩrĩria aya matambũrwo. Bill kĩrĩa reka no edit kidogo ĩrendekana nĩgetha ĩkorwo consistent na manifesto na vision ya governor tondũ input citũ ta MCAs ĩyo nĩ twĩkĩrĩte already na koguo we are very very ready nĩgetha CHV makorwo magĩthiĩ payroll-inĩ ya county makorwo makĩheo allowances ici ciao tondũ nĩ andũ makorwo makĩ-risk mĩtũrĩre yao hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kũhandũ maũndũ marĩa mareka thĩinĩ wa mĩciĩ ĩtigaine. Nĩ itacokia rĩiyũkĩtio nĩ ateithĩrĩria aya makiuga mangĩheo mũcara na mathaga ma wĩra no mateithie hanene maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ matũũra-inĩ. Njĩra ĩmwe ya kweheria mũhatĩkano ũrĩa tũkoretwo naguo thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ nĩ gwĩkĩra hinya andũ a Community Health Volunteer arĩa mahotaga kũmenya kũrĩa atumia na kũrĩa kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno mekĩrwo hinya mahote kũmakinyĩra, mahote kũmahe referrals, mahote kũmatungatĩra na makinyio mathibitarĩ-inĩ. Tũngĩrorwo wega mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa tũthiaga tũkarora ũgakora rĩngĩ mũndũ ona ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ no tũhote kũrora andũ acio me thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ okorwo nĩ ta first aid, kwĩ first aid ĩrĩa ĩtetagĩrĩrio gũkinya gwĩ thibitarĩ. Na thĩinĩ wa andũ arĩa akũrakũrũ kuma mĩaka 45 aingĩ mena thĩna wa maitho nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo. Kũringana na gavana Wamatangi, mũbango-inĩ wake harĩ gũkinyanĩria motungata megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ mathibitarĩ-inĩ nĩ wakinyanĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra angĩkorwo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩka nĩ arũmbũyanio nayo matũũra-inĩ. Ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani ũrĩa mangĩkorwo makĩenda angĩkorwo megũtwarĩrwo nyũmba mũciĩ harĩa mũndũ arĩ agathiĩ akarorwo nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmũrora maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũthondeka. Ũcio nĩ ũndũ ũkũhũthia wĩra witũ mũno. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria macini na ngari iria iheanĩtwo nĩ ikundi cia andũ a wendi mwega cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mathĩna ma maitho gũthimwo na gũthũrimwo marĩ o matũũra-inĩ mbere ya mũrwaru akinyĩtio thibitarĩ-inĩ, mũtaratara ũrĩa wanjĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari. Tũngĩka ũguo ũrĩthiaga ũgakora mũndũ ũrarĩ na kaũndũ kanini kangĩthondekerwo harĩa arĩ mũciĩ ti mũndũ wa gũthiĩ gũkoma thibitarĩ kana wa kesi ya gũthiĩ gũthĩnjwo egũthondekerwo harĩa. Asante sana gavana, asante kwa kupokea, asante. Kuma Kimende, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.